imwe kwa imwe matũra-inĩ. Kitui tunalipanga katika hizi siku zingine za kawaida tunalipanga 400 ama 500, lakini saa hii wanalipisha 1500 to 1200. Bica thitĩnji-inĩ ya Murang'a, Gilgil, Naikuru, Olkalau, Kabarnet oro hamwe na Kabartonjo thitĩnji-inĩ ya Nyamakema, maũndũ matiuma na ngũrani, athii magĩtetia maũndũ ngũrani. Tũrarĩhagia 500, no thaa ici tũrarĩhia 1000 gũthiĩ Naikuru. Na kuma haha gũthiĩ Moro tũrarĩhia 300. Na ngĩrora ũngĩthiĩ ta stage rĩu ya gwitũ thaa ici nĩ 2,000. Thaa ici nĩ 2,000. Andũ wĩna family ta andũ atano, wona mũrĩ atano. Koguo kuma haha gũthiĩ na kũu nĩ 6,000 nĩguo. Na gũcoka nĩ 6,000, icio nĩ 12,000. Na mũtirĩte. Aingĩ marauga na magĩkũngũyagĩra mĩhuko yao nĩ yatũrĩkirio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Amwe marauga rĩera rĩa wonjoria ti rĩega ta mĩaka ya nahau kabere, gũkũ mũingĩ ũrĩa ũhatĩkĩtwo kiuga atĩ handũ ha thigũkũ kaba gwĩkĩrĩra kĩhingũro gĩa thukuru. At this time vitu zimechange kwa sababu ya economy, like unapata zile mango zilikuwa unapata this time sasa utapata kwa sababu tunaanza hizo mambo za shule, hizo ndio budget sasa tunapiga. Ndina ikenie ndagura andu ta ciana ta 5 iratu. So riu ukarigwa atiriri ni iratu kugura na mabuku kugura kana kuinuka gicagi. O mwaka kahinda ta gaka makiri ma andũ mohaga thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ gwĩtahĩria mwago wa thigũkũ ĩno ĩrĩa yonekaga ta yateire riri mataũni-inĩ, ona gũtuĩka harĩ na gĩcunjĩ kĩrauga atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩire. Ngai nĩwe ũheanaga thigũkũ ya Christmas, no ũrĩa mũndũ enda kũmĩkũngũĩra nĩwe wĩcagũragĩra. Kuma gũkũ kwa Inooro TV ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduatĩ. Muthenya umwe mbere ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, barabara iria ciumĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi cierekeire icagi-inĩ itiuma mũhatĩkano mũnene wa ngari ta ũrĩa gũkoragwo na hau kabere. Ona kũrĩ o ũguo, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ ũrĩa ũmathaga kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũthiĩte gĩcagi gũkũngũĩra na endwa ao na gũtiga andũ anini tu Nairobi na mĩciĩ-inĩ mĩnene ta Mombasa na Naikuru. Ũũ nĩguo barabara ihana mambura-inĩ maya ma Christmas. Itora ria Kamakis barabara-inĩ ya Eastern Bypass gũthiĩ Rwai nĩ kũndũ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ kumana na kwaramio gwa barabara ĩyo. Kũndũ kuoĩkaine tene na nyama cia gũcinwo rĩu kũrũgamĩtio manyũmba manene ma biacara na ma gũikarwo nĩ andũ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wa Kamakis. Wambui wa Macharia nĩ acerete mwena ũcio na kwaranĩria na aikari, endia na agũri a indo na motungata marĩa maronekana Kamakis na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kamakis nĩ gĩcigo kĩrĩ barabara-inĩ nene ya Eastern Bypass mwena wa Ruiru, na ngumo ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ nyama ya njino kumana na mũtaranda wa nyama ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ wa Kamakis. No ica-inĩ ikuhĩ mbica ĩrĩa aingĩ makoragwo nayo ya Kamakis ĩthiĩte ĩgĩcenjagia. Barabara arĩyo yambire kwararamio ona ĩgĩkĩrwo matawa. Tene kwarĩ single lane, no kuma gwakwa barabara bypass rĩ gũkũ Kamakis nĩ gũkũrĩte mũno, biacara ikaingĩha. Barabara rĩrĩa yarĩ single, biacara ndĩarĩ nene ũguo nĩ ũndũ gũkũ tũkaga nyama kana mũndũ akĩũtũka agĩthiĩ Ruiru. Kũrĩa aingĩ moĩ kwarĩ mariko, rĩu kũrũgamĩtio nyũmba cia mabiacara, imwe igĩthiĩ na mbere na gwakwo, ingĩ ona nĩ irarutirwo mawĩra. Kwĩna mogarũrũku tondũ nginya barabara ĩno nĩ iratũreheire wĩra, tondũ rĩu gũtirĩ na jamu nene. Wakorwo nĩ ta airport andũ maragera haha magĩthiĩ na nja wa bũrũri, so andũ acio nĩ mokaga makaingĩra gũkũ magatũkũrĩria wĩra na nĩ tũkenaga ũguo. Tũgekĩrĩrwo spotlights, tene mũndũ nginya gũthiĩ bypass ndũngĩrathire magũrũ nĩ ũndũ wa ũkora, no rĩu kuma yathi na mbere na gũkũra thaa ici ona no ũthiĩ ithaa rĩrĩa rĩothe ũngĩenda. Hau kabere aikari ona ahũri biacara marehokaga taũni cia Ruiru na Thika gwetha motungata ta morigitani ona bengi, no rĩu maya mothe marĩ na moja. Sikia unafikia ni remote sana, unajua Kamakis unafikia ni kama ushago, but ukikuja it's like a town. Si ati ni that old mentality iko ndani yako, but nimeona kuna many malls, many business ziko hapa, huwezi lack anything hata ukihamia hapa.
kuna soko, kuna mall, kuna supermarkets, kuna nyama choma. Tene twarihagwo in cash, gutiari na bengi tungiahotire gwika wigithia kana tu invest kiria turathukuma. No riu ungithi haha mbere mita ta 10 hena bengi, haha thutha wakwa ni urona twina nginya mabengi na ma agent ma bank maihurite guku. Kuringana na Endia Nyama Kamakis, gukura guku gutumite onao macendie na kwagirithia makiria motungata mao niguo makuranie nakuo. Riu handu hagikura naho ri ona nyumagire mugakurania naho. Koguo tuthia korwo gwakitwo na mabati tene gwakwo kuhana ugutae no thiu muthaka no tondu gugiake no andu maragika kuno marakena ri tugithondeka mariko wega na indo tugithondeka na nirona kuhanite wega gwaikara gwi kundu guthaka kundu gutheru. Wira ni wongerekete muno tondu kundu kwina a lot of construction na business they are running, by all means no mahoko kwina andu maroka. So currently, because of the businesses that are just around, after business people, they always come around to have fun and all that. Na to barabara-inĩ gũkũrĩte, ĩndĩ nĩ nginyagia matũra marĩa marigicĩirie Kamakis. Arĩa marĩ na itanya rĩa gũikara kuo, makiuga ruo na mĩgũnda ndĩrahutĩka nĩ thogora wa igũrũ. Hotcake ya mũgũnda nĩ gũkũ. Andũ othe o mũndũ arenda gũtuĩka associated na Kamakis, kana thutha wa Kamakis. Nĩ ũndũ mbere nĩ commercial, thutha nĩ residential. Hata sasa hivi I don't think kama mtu anaweza pata mahali pa kujenga hapa kufanya biashara bila kukuwa na utaratibu mzuri kwa Kamakis. Koguo biashara ya guku ruona to nyama twendire indo nyingi, indo cia biashara ingi andu mokite guku makagura nginya migunda guku makaikiha guku uguo. Biashara ni kurite muno. Koguo indo cirathi kiambatagira bei ona rent cia guku ciguru muno muno. But no to gutindikana na biashara hatiri undu ungi tuone maumirira. Atwarithia nduthi arĩa amwe arĩa marerahĩra gũtherema gwa biacara ciao kumana na wũingĩ wa andũ arĩa makĩte ona gũkombora mwena ũcio. Akoraga mũndũ akuonete kũigwo hata ha barabara-inĩ ũguo rĩ nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno wa kũingĩra nago. No rĩu nĩ gũthiĩte gũkũrĩte korwo nginya mĩgũnda andũ nĩ makĩte mũno. Rĩu ndona kwĩna mabiacara gũkũ andũ amiarĩro ũramona gũkũ ũguo kwendia matumbĩ. Yani nĩ makoretwo twĩyũkĩrĩtie kũndũ mũndũ nĩ arona kĩndũ akona gĩa kũrĩa na bamĩrĩ yake akorĩrĩria. Na Endia Nyama riwona nĩ maiyũkĩtie mũtugo wa kũrugagĩra ikari na kũmatwarĩra irio mĩciĩ-inĩ yao. Okorwo nĩ na gũkũ thutha andũ arĩa magĩkomborete na gũkũ aingĩ ao nĩ andũ aya anini, ti andũ akwenda gũtinda nyingĩ magĩthiĩ riko kũruga. Koguo nĩ mahũraga orders tũkamarugĩra na agatwarĩrwo nyama na akarĩa ĩkamũkinyĩra nyũmba. Ene mariko marĩa marĩkĩtio kweherio makĩrĩkana mathamĩire miena ya Rwai, Kamuru, Kenyatta Road ona mwena wa Keno County-inĩ ya Murang'a kũrĩa mathiĩte kwambĩrĩria werũ. Wakora handũ ta haha ithuĩ tũrenderia rĩ mwene ho nĩ arenda gwaka. Rĩngĩ nĩ arenda gwaka apartment cia biacara kana nyũmba cia gũkomborithia. Na ithuĩ tũgathiĩ handũ hangĩ gwetha harĩa tũgũthiĩ kũiga wĩra witũ wa gũcina nyama. No nĩ a bit more challenging tondu nona kũrĩa nyingĩ wathi wanjia thĩ gũkĩra ũrĩa ũroĩkaine gũkũ. Ona maka wĩra ũgũkorwo wĩra sawa gũtirĩ kĩndũ kĩa gũagũa ũcio nĩ maguta marako harĩa cero kana maguta marĩa mekoragwo hau no wĩra ndwathire Kamaki. Wĩra Kamaki ũgũtũra ũrĩte andũ a nyama no nginya makarĩa nyama ona maĩro macio mothe wĩra nginya ũkũre Kamaki. Kwĩragwo na kũndũ gũgĩkũra nĩ kũrĩ mathĩna makuo. Ahũri biacara ona ikari makĩgweta mathĩna ma thitima ona ũici ta mamwe ma maũndũ marĩa maramagithia thayũ. Thitima nĩ ciũraga mũno mwena wa bypass. Ndiĩ ndamenya kana nĩ andũ marĩ aingĩ tũkaremwo kũheo thitima ya kũigana. Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo. Na ga security hwaĩ-inĩ ti kega. Kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ya nduthi nĩ marabora andũ indo. Oho no marateta nĩ ũrĩa thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩũngania magoti kũrĩ ahũri biacara ona agũri ona gũtuĩka matirakinyĩrio ũthii wa na mbere. Customer aitũ nĩ makomplainaga nĩ gũka kũrĩhio gũkũ nĩ kanjũ tondũ nona rĩngĩ customer okire kũrĩa kanyama athiĩ na nyingĩ nĩ anji kũrĩhio parking to the moment ndoka ndakũrĩhi magana merĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgoka haha ũgathiĩ kũrĩa ũtakarĩhĩra. Monaga ahũri a biacara kana arĩa me gũkũ tarĩ oki so matiĩkagĩrĩra maendeleo mũno gũkũ Kiambu
na wakorwo nĩ ta ceci nĩ mararĩhia gũkũ ngari. Nono thio wa Kamakis ũgĩcenjagia agũri marahinyĩrĩria endia nyama matigetĩkĩre kũnina ngumo ĩrĩa yũĩkaine ya Kamakis ya nyama cia gũcinwo. Kamakis without itarĩ na nyama is no longer Kamakis. Tukamĩta bypass. Kuma rĩrĩa barabara ĩno ya bypass mwena wa Kamakis yaramirio, noguo ũthiũ mwerũ wa Kamakis wacenjirie no gĩtuĩka wa gũtheũka. Kĩonereria kĩa atĩ korwo thirikari yakinyanĩria motungata ma ũthii wa na mbere icigo-inĩ itiganĩte nĩ ũndũ gũteithĩrĩria icigo icio kwĩyũkĩrĩria ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kamakis, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wanaigua atĩ Mũgĩkũyũ agĩthiĩ rũracio kana mambura mangĩ o mothe no nginya arĩa marathiĩ nao makamba gũcemania taũni-inĩ ya Keno. Nĩ taũni ĩrĩa yambirie ĩta kĩnyuĩro kĩa maguta na rĩu ĩkũrĩte na njĩra nene na kũgucĩrĩria andũ aingĩ na biacara nginya cia kĩmabũrũri. Na torĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, kwaramio gwa barabara ya Keno gũthiĩ Marũa, gũka gwa bengi, igoti hamwe na cikaro nene cia borithi cia kaunti nini ya Kandara nĩ kũgacĩrithĩtie taũni ĩno ona makĩria. Taũni ĩno ya Keno yarutire rĩtwa rĩayo kuma kĩnyuĩro kĩa maguta kĩrĩa thutha ũyũ gĩacokire gũcenjio rĩtwa, na hĩndĩ ĩyo mũgarũ na ũmũthĩ biacara itiarĩ nyandandũku na andũ makaingĩha taũni-inĩ ĩno ta ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ. Na ona makambuni ma mĩgũnda maihũire gũkũ, makambuni ma makorobia gũkũ nĩ taũni nene ĩno. Barabara ĩno tondũ ona hena nginya footbridge ĩrakwo haha, koguo ona mĩtino ya bara ĩrĩa yakoragwo andũ magũthagĩrwo Keno footbridge ĩno ĩngĩrĩkĩte mĩtino ĩno nĩ ĩgũthira gũkũ Keno. Ona ng'ũndũ na wĩikaro ũcio ongererekete thogora maita maigana ũna. Kerwa Kamau mũigithia wa ng'ũndũ mwena ũyũ agĩtũcorera mbica ya ngũrani ya mĩaka ya 2000 na ũmũthĩ ũyũ. 2009 twagũra mũgũnda nuthu ĩka 500,000 na hĩndĩ ĩyo wetagĩrwo mĩgũnda mĩingĩ ta kĩbaũ ũthuri ũrĩa ũkwenda, no andũ matingĩagũrire tondũ gũtiakĩrĩ na maũndũ ma bata. Rĩu ĩna goro makĩria, nĩ ũrakona mũgũnda nuthu ta ĩyo wagũraga ĩka rĩu nĩ milioni 7, milioni 8, na nĩ ũgũkora ĩrĩa hutĩtie rami kũrĩa ũkwenderio nginya milioni 18 mũgũnda hutĩtie rami. No maũndũ marĩa mangĩrwo matũmire taũni ĩno ya Keno ĩtue mĩkwa ya gũtherema nĩ thutha wa gũka kwa barabara nene ya Keno gũthiĩ Marũa, gũka kwa igoti na cikaro nene cia ceceni ya borithi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya thirikari ya ũtambia wa maĩ mũhuro wa Murang'a Muswasko arauga nayo tabarĩra ya ciringi bilioni 1.2 ya gũte maĩ ma gĩko na kuongerera maĩ matheru ma kũnyua nĩ kuongerera ikĩro cia ũtheru taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũgucĩrĩria igithio na makĩria. Muradi kuma kũrĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra Athi Water, muradi ũrĩa tũreta Makutano Water and Sewerage Project, ũrĩa tũhotithĩtie gũkorwo tũkĩheana maĩ kwa ũingĩ, na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhotete gwĩka sewerage ĩyo, pipelines nĩ ciĩkĩrĩtwo, ona nĩ tũthiĩte na mbere na gwaka kũrĩa gĩko kĩrĩtuĩkaga gĩa gũthambĩrio kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa Kianda, mwena wa Delmonte, na nĩ tũrehoka kwa ihinda ikuĩ tondũ tũbangĩte by end of December no ikorwo ĩkĩrĩkĩrĩra na connections ya sewerage nĩ ciambĩtie gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo taũni ĩno nĩ ĩrĩ gĩthĩna gĩa kĩmĩhaka na wathani, ũwarĩ kuona ĩgayanĩtio maita merĩ nĩ barabara ya Keno gũthiĩ Murang'a taũni, gĩcunjĩ kĩmwe kĩ mwena wa Kandara na kĩngĩ Maragwa. Nĩ ũndũ ũtũmaga ona wĩkinaĩ ũngĩkĩka Keno ya Kandara, borithi ya Keno matingĩkĩra mũkĩra wa barabara, ĩndĩ gwetagĩrĩrwo ceceni ya Kabati ĩrĩa ĩ matĩna maigana ũna kuma Keno. Icigĩrĩra-inĩ cia taũni ĩno mwena wa Makenji na kuona hĩndĩ thirikari ĩnyitithĩtie thing'a waki wa nyũmba 220 cia thogora wa thĩ, na kuo mũkĩra ũcio ũngĩ mũgũnda-inĩ wa Delmonte thirikari ya kaunti ĩgĩthamiria thibitarĩ wa maitho na magego wa Kenneth Matiba mwena ũyũ, na no kuo ningĩ minista wa mĩgũnda Alice Wahome arahingũrire waki wa nyũmba ingĩ cigũkinya 2,000, oho akĩranĩra wabici ya mĩgũnda taũni-inĩ ya Keno. Na tondu hau hena taũni turaka nene na nĩ tũramĩgaithĩrĩirie nĩ ĩrahĩtũkio nĩ county government kũrĩa assembly. Taũni ĩyo rĩu nĩ ĩgũtuĩka nene hau Makenji
nĩ tũgwaka ndĩna kĩe hau hetwo kĩu kĩa affordable housing ndĩraheirwo nĩ county government tondũ nĩ tũrakĩnyitanĩra wĩra ũcio na wizara yakwa na hena kĩea gĩa gwaka wabici ya mĩgũnda koguo ĩkwambatanĩra na indo icio ingĩ na nĩyo tũkũgaithĩrĩria mwaka tũthiĩte nĩgetha rũgongo rũrũ ruothe Kandara, Maragwa, Kĩgumo, Gatanga mahote gũkuhĩrĩrio nĩ services cia maũndũ mao ma mĩgũnda tondũ nĩ magĩthiaga kũraihu oro Murang'a. Arori a maũndũ ma ũkũria marauga gĩkĩonano kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ taũni ĩno ya Keno ĩna kanya ga gũkorwo ĩgĩkũra ona makĩria, no nĩ angĩkorwo thirikari kwanjia o ĩrĩa nene nginyagia ya gũkũ Murang'a nĩ igũkorwo ikĩarĩra mĩtaratara mĩega ya ũkũria na waigithia o hamwe na ahũri biacara makorwo magĩkaguo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno taũni ĩrĩa ĩrakũra na njĩra nene mũno makĩria mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi mũno Wachira. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtwathĩrĩria tũikĩrie ikereka rĩa mbere tũcemanie ti Keno, tũgũcemania mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa mohoro wona twacokereria. Matũra ma Makwa na Gayuni Gatundu ya rũgongo gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi thumu. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati mako Aitu tene gĩkũyũ-inĩ ng'ano, ndaĩ, nyĩmbo na thimo nĩ ciahũthĩkaga kũheana motaro, ndũmĩrĩri hithe, ũrathi na gũcanjamũra andũ. Nyĩmbo cia ngũrũ nĩ imwe cia nyĩmbo iria ciainagwo nĩ athuri magongona-inĩ matiganĩte ona gũtuĩka nĩ ciacokire cikĩhana ta ciahuka. Gĩkundi kĩmwe gĩa athuri kuma Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩhotete kũriũkia ũini wa nyĩmbo icio na kũgĩa na mũbango wa kũhũthĩra mathukuru gũcikũria na kũrĩmĩra mĩtugo mĩega gatagatĩ ka andũ ethĩ. Simon Ngure nĩwe wĩna riboti ĩno. Mwena wa flyover Kĩnangobu ndĩratũngana na athuri kuma matũra ma Kangũcu, Mũkeo, flyover na kwa Fiji marĩ mĩhang'o-inĩ ya hwaĩ-inĩ gwĩka magerio ma nyĩmbo cia ngũrũ, nyĩmbo iria makoretwo makĩina magongona-inĩ matiganĩte na gũcanjamũra mũingĩ na njĩra nene. Ngũrũ nĩ rwĩmbo rwainagwo matukũ ma tene. Tukĩambĩrĩria history ya gĩkundi gĩkĩ rĩ, tene mũno mĩaka ya 70s yambĩrĩirio nĩ mũthuri wetagwo Kinyĩrĩria, makenagia Mũthee Kenyatta mũno makĩria, mathiaga na ikuru kũrĩa guothe Mũthee arathiĩ nĩ matwaranaga. Nyĩmbo icio cia ngũrũ cianjĩrĩirie kũinwo nĩ athuri marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ mĩaka-inĩ ya 70, no rĩmwe ũini ũcio ũkĩgonderera na ica ikuhĩ nĩguo ũrarurumũkio thengia ya aini a gĩkundi gĩkĩ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. O kĩndũ nĩ kĩrĩ meaning yake ĩ mĩinĩre-inĩ, tondũ ta rĩu wĩna kĩgamba na na gĩcuthĩ-rĩ rwĩmbo rũtingĩinĩka nĩ tondũ ũngĩthiĩ kũina na guoko gũtheri, kwoguo gĩcuthĩ gĩplĩaga pati ya gũcũgia ũguo, kĩgamba nĩ manyanga tondũ no nginya kĩgambe. Koguo tũngĩona handũ tũgwakĩrwo kahoro tũrutagĩre ciana no tũkorwo twĩna gĩkeno mũno tondũ kaingĩ tũkaga haha tũkaurĩrwo nĩ gũkire heho. Aini acio rĩu nĩ maranĩirie na arutani anene a thukuru citiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua na muoroto wa kwanjĩrĩria kũrutaga arutwo nyĩmbo ici, makiuga no cimambararie mũno macindano-inĩ ma kĩbũrũri ma nyĩmbo na mathako ma ngerekano na oroho kũgemia mambũra ma ũkũngũĩri wa ũndũire marĩa mekĩkaga thukuru-inĩ citiganĩte o mwaka o makĩrĩmagĩra mĩtugo mĩega. Arĩkanĩrĩte na maheadmaster marĩa me area ĩno atĩ kumanagia na Januari tũgũthiĩ kuonia ciana citũ ũrĩa rwĩmbo rũu rwainagwo. Kwĩna gĩthomo kĩrokire kĩretwo CBC. CBC rĩ marenda maũndũ ta marĩkũ? Nĩ gĩkundi atongoria akĩo maugĩte nĩ gĩgũthiĩ kũraya gũkũ rĩu makĩenda ũtongoria wa kaunti ya Nyandarua na thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũndũire kũiyũkia wĩini ũcio wao na kũmahũra njeki nĩguo wĩra wao ũgacĩre na nĩguo mathare mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma kĩgera-inĩ gĩa kũninwo nĩ njohi cia gĩkuũ. Nyĩmbo iria mainaga na kwĩruta maita merĩ o kiumia marĩ na mathaga ma Gĩkũyũ nĩ cikenagia andũ aingĩ na kũmagucĩrĩria matũgĩrie ũndũire wao ona gũtuĩka kũrĩ amwe manjanĩrĩirie nao rũgendo rũrũ na magĩtiganĩria gatagatĩ-inĩ no rĩu macokete kwĩrira thutha wa kuona makinya marĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkinyũkĩtie. Nĩ tũthiĩte twendete mũno kũina ona rĩrĩa tũragondereire nĩ tũreriragĩria mũno ona thĩinĩ wa meciria-inĩ ũkaigua kĩgamba gĩkĩgamba
Uguo ri ngauga rwimbo ruru ni rwimbo rwega na ni gutwikaga ati Mwachamila ni mtumwa. No nyende nginya chairman wa Royal Media no nyende muno nake agitwita atwite itha ni Kangema itha ni kugura guothe agitwita tuito muinire turenda nigetha unduire witu wagu tundugathire twenda gutigira njiarwa citu nigetha nacio itirike hau angithie tutiganire uniform twarukotu na uniform twenda uniform teno ya mwarimu no ingi mata gituko tigukionania unduire witu wa Ugikuyu ina tukiri athuri ini tugacoka na kule tumete tugicokereria ciana citu na kule cirorira na twenda kumaguciria muno makiume njohi-ini. Athuri aya aria makoretwo makiina nyimbo cia nguro guku thiini wa itura ria Flyover Magumu Kinangofu maugite bata wao munene ni gutugiria unduire wa Mugikuyu na nikio maugite ni maguthie na mbere ngina kuruta njiarwa iria ciroka nigetha gutigirira ati unduire witu ndunahuka. Ngiribotera Inoro TV kuma guku Flyover Magumu kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Mwaka wa 2024 wira wa munene wa borithi Douglas Kanja ukoretwo ukiigirirwo ratiri-ini kumana na mwigariurire wa maundu ngurani megemainie na ugitiri wa bururi ona gwata ndereti hiyo ya gwakiriria gwa ciiko cia unyitani migwate. Inoro TV nigite na kanya ga kunanira njung'wa nake mbere ya tutirihite mwaka ndereti-ini ya mwanya mari na Njenga wa Wambui. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na kirithimathi ino tugukorwo tukinyitanira na munene wa borithi Douglas Kanja tukorwo tukimenyana nake tumenye mieri itatu akoretwo wabici gukoretwo kuhana atia. Ni thengi muno munene ni gukorwo ukinyitanira na Inoro TV. Hihi andu ni makuonete na magakorwo makiuga ni uragikorwo kiruta wira thiini wa ruhonge ruru rwa borithi no tingi moy umite ku no twanjiririo twire umite ku umite itura ririku na ku kuhana atia. Thengi muno Njenga Wambui ni undu wa guka gucera ofici ino ya Inspector General kiroko kia umuthi ni ngatho nene ngucokia na ni gitio kinene pia. Undu wa mbere ni njitagwo Douglas Kanja wa muthuri wetu Kirocho na ni njiarirwo kule Mathira. Ndachereo Mathira na ngakora ku na ngakurira ku itura itagwo Njathini kuno ko ndathomera kuma nathari nginya class 7 when I did my CP na ndarikia kuma hau ngithi na mbere na githomo giakwa kwa kudathire secondary second technical ngithi Murang'a high school form 5 form 6 ngicoka ngiuma hau ngigira ruhonge rwa borithi na ngicoka ri ruhonge rwa borithi ngiongerera githomo giakwa nginya ngigĩa na degree yakwa ya mbere. Riu thutha ucio ni njokete ngakiuma itura ria Njathini o muria mundu acharagia meramano ngagithie itura ria Kieni East kuria Kavaru handu ha gwitwo Mbiriri ngagura mugunda hau na riu kunu kwendekeri undu ngidigira gukwira Njenga Wambui ni atiriri ni ngoretwo ndi wira-ini wa borithi kahinda riu ka miaka irathi gukinya 40 years kuma riria ndaigire wira-ini wa borithi na ndirutite kuma ndi mwanake munini wa miaka 19 nginya haria nginyite. Kwe andu mangiuria hihi riria riu tari na uniform wina matamu mutongoria ruhonge-ini rwa maabitha borithi wita Inspector General wao riria utari wira-ini uyu ri kuria mwena wa Mathira ukoragwo ugikatia ona rwimbo ni njui ni wendete hindi ita wira-ini wa borithi ri undu ungijika ni ndi murimi andu aingi matioi ndi murimi nemaga nijika kindu gitagwo zero grazing ndi mwendia iria na ndi mutu wa muthenya umwe gwakwa mukone no nduta wira ungi indi itaruta wira wa borithi because nijigua njiganĩire na ũhoro ũcio na ngakena pia ende gũgakwo kũkenana kĩangĩ makĩrona wĩra maruta mũndũ akona kĩng'otore gĩake na agateithia mũciĩ wake no tũgakenera ũhoro ũcio mũno. Ũcio nĩmo maũndũ mandĩkĩrutaga. Niĩ nĩ ndĩ mũtumia na ndĩ na ciana ithatũ na nĩ ndĩ grad children twana tũtandatũ. So I'm a grandfather on one side, I'm a husband, I'm an uncle of many. So ĩrĩa tũhorere tũthikagĩrĩria twaikena ota andũ arĩa angĩ
iko nyingi ndio muhora nyimbo nyingi na nyingi atukoto githikiriria no ngitwaikena na twakenera utongoci wa ukorwo ati stage ni nyingi ara mundu agenda guthikiria gekate agathikiriria ona muthenya wa kiumia ni ngithikagirira makanitha ni thikagiria mundu witwo Njenga ya Kamau inoro-ini between the thita thaa 10 twakigoto twakenera uhoro ucio. Wakorirwo ukiingira ofici riri mwaki wa Gen Z urakoretwo wakanite muno na ihinda-ini riu ria mieri 3 ni gukoretwo kwina maundu maingi. Hihi tukianjiriria muthenya wa mbere uria wakorirwo ukiingira ofici wayukirio undu ucio atia kwahanaga atia? Kuringana guda kwera ukabere ri urani tutete miaka mingi na ni hitukire maundu maingi hari wira-ini uyu kuona ya kwamba bururi itu uri na peace and security nigetha andu aitu makahota gwikana njira yagiriire na andu aitu makahota kuruta maira mao matakumaka ati kwina thina ungikorwo kwa security ucio niguo wira tukorwo tukiruta riu indi agency kwari ukahinda karitu tondu naguo ucio ni uhoro wari mugeni na ithwe no riria ndaingirire ihinda-ini riu ngikorwo ndiri acting inspector general niguo twakire on top of the Gen Z issues na gwiciria no wonire ndamariirie na ngimera bururi uyu ni witu ithuothe na tutire bururi ungi iyo undu mundu angikira ugi ati aguthukia gukwathi uri ungi acha tutire bururi itu uyu ni Kenya na Kenya ni itu ithua na ni twiganire turi ithuothe na ndakimari tondu ndo makiwite ni maguthi kuria airport gukiona ku kwa ndege kugeithia ndege magwite maguthi kugeithia ndege tukimera riu ri naguo laiti ciaku haria irathirira ri na cia mundu ungi ikambiriria handu hariko riu na twathi kuria kiwanja ri kuria andu amarenda guthi tondu is an international entry point a departure point kuria amaraingira kuria amarathi na pia mena haki cia wikatia ndakimaiya ngimera matigathane ku tondu ni area restricted areas na ndakenire muno tondu matiathire na maikaria nundu ona ndi muciari na ndigenda kuona muciari akirira nundu wa mwana wake ndi muciari borithi ni kunyita manyita mundu aikorwo ikite mahitia niguo na ona anyitwo ri ugatoroke police station auto police station ri waichunguzwa na njira njega gukonekana mundu uyu ri ni ekite maundu mamaigania gutwaruke igoti-ini itigo waitwaro igoti-ini akorwo ni tuona ninge maundu ma wikite matiganire gutwaro igoti-ini ugeka atia ukarekererio na tugathi na mbere no chunguzi zaidi kukire maundu maingi magiko uguo ndera kugania atiriri borithi ni kunyita manyita mundu no borithi matieka abduction. We don't need to abduct you but we arrest those offenders as guided by the law. Ona we don't abduct but kuikuru kwina kesi ya abduction eketo na report ni auro borithi wajibu wa borithi ni umwe kwambia investigation immediately. Ona nigetha kindu kia mbere mundu cia menyekane hari ari wanyita nigetha onekane achokirio andu ao wakeri ala mekite mahiti macio ri manyito no matworoke igoti-ini ucio nuguo ki utaratibu wa murutia wa wira. Maundu megi airitu kuragwo bururi-ini ni turona ni mongererekete na gikiro kinene muno. Hihi ni mwambitio thuthuria wanyu muonetie atia na hihi niki giki kirathie na mbere? Reke tuge atiriri ithui na nitugite tutigenda mundu ahutia atumia itu airitu aitu ciana citu niguo cia ndwaja tutikwenda nwanyita no ningiri na kesi ciothe iria tunyitite gutire kesi ona mutra investigatete na ciothe iri igoti-ini at different stages of development magoti-ini macho ntwikite ucio ni horo wa enforcement no riu ri ni gukiri na other areas ikwenda gutuka addressed ni andu aingi to kwina social issues itigo maundu mai makoma magituma maundu mahanika itigo president witu Dr. William Samoei Ruto ni afomire a presidential working group iria riu ikurehe andu aingi hamwe religious groups, family groups, schools, police, ministry of gender,
na aria giothe those professionals nigetha riu kuma marore na kinyi no rikeru munene muno maundu maya ri nikima kigituma gikete nigetha kuma hau uguo ri gukorwo kwina joint approach ya gutako this issue nona tondu tugiwa borithi peke yake no mahota gwika atia kumina horo uyu niguo na tugiuga family no gire kumina horo riku mari ike ni horo kwenda kunyitanira niki uguo kwenda approach imwe nene ya gota gwika atia kuona maundu machene meka atia nime thiini wa mĩeri ĩtatũ ũkoretwo wabici hihi nĩ marĩkũ ũngiuga ũhotete gũkorwo ũgĩkinyanĩria na mwaka ũkĩte wa 2025 nĩ marĩkũ mwĩta rũhonge mũrongoreirie? Ũndũ wa mbere ũrĩa tũhotete gwĩka ĩtũnyihĩtie mũno na njĩra nene ũici wa ng'ombe. Ũgĩthiĩ kũrĩa ng'ombe ciiyagwo kũni ĩtũnyihĩtie biũ twanginya ng'ombe ĩrĩa ĩkũiywo no nginya tũngĩmĩnyita na tũmĩcokerie mwene na ũrĩa wamĩiya tũkamũtwara gũkũ o igoti-inĩ nona na nĩ tũhotete kũngania pia mĩcinga mĩingĩ mũno ĩkoretwo ĩkũndũ kũrĩkũ ĩkũndũ kwĩgĩthumbũra andũ pia tondũ nĩ tũrĩ na operation nene ĩrathiĩ na mbere ya kũgirĩrĩria ũici wa ng'ombe. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩu tũrarĩ nayo ũguo rĩ juicy last week on Friday our president Dr. William Samoei Ruto nĩahotire kũrũnji our strategic plan 2023-27 for 5 years actually our road map ĩrĩa gũtũtwarithia nona na harĩ road map ĩyo rĩ hena maũndũ maingĩ mũno meho tondũ ũyũ nĩ gũtũha mwongozo witũ ũrĩa ũhana nwanyita. Ũndũ wa mbere ũrĩa wĩ hau road map inĩ itũ we want to make sure that our police stations becomes the center of excellence for police operations and the service delivery to the public. No nĩ tũĩ wega tũtingĩhota gũkinya hau ũguo tũtekĩte maũndũ magĩrĩire nĩguo. Ũndũ wa mbere we need to digitalize our operations nigetha nginya we ofici-inĩ yaku wore gwaku mũciĩ no ũhote kwaria na bori no ũhote kũrũnjia complain na thimũ yaku at the comfort of your home. Number 2, we want to deepen technology in the policing services. Tondu ndi tũĩ twarĩkia gwĩka ũguo maũndũ maingĩ maya matũgiaga nginya ũtũigu wa corruption ici barabara kwĩna ke thigari nĩ irakwo maũndũ macio makorwo mekĩte atĩa makorwo mathirĩte nĩ ũndũ technology nĩ ĩgũtũteithĩrĩria mũno atĩ gũtirĩ handũ borithi magoka kũnyitana na mbeca magĩnyita mbeca ciĩkũ tondũ wao we nĩwe mahĩtia maraweka nĩ maciringi 500 kana maciringi 100 kana magiri ĩmwe no mpesa ngũkarĩha mbeca kũ kũrĩa irĩhagwo indo athiĩ rĩu maũndũ macio twĩkĩte atĩa. Services nyingĩ cia kũrĩa kwa borithi rĩ you can access them digitally nwanyita macio nĩ maũndũ twĩkĩte na tũrenda Ngai ateithia mweri wa kana mwaka mũku we will launch our digitized OB ati wĩ waku nĩ ũkũhota kũrũnji a complaint na borithi wandĩkĩra hau na wone OCS nĩ amĩona na OCS nĩ amĩallocate mũthigari wa kũruta wĩra na kĩ wa gwĩka investigation nwanyita na namba yake ya thimũ handũ harĩkũ ũguo no ũhote nginya kũmwarĩ ndũkariganĩrwo Inspector General is also responsible for the welfare of the officers. Nwanyita mũcara nĩ part of that, other allowances are part of that. Na itũthĩte na mbere tondũ they are guided na twina support nene mũno ya thirikari itũ nwanyita. Wa kerĩ housing nyũmba tũkwenda thigari citũ ikaruta wĩra na magaikara in a dignified manner. See na nĩngũmũhe copy na soft copy nĩ mũkũheo nĩ Mr. Mũrĩithi nĩ ũndũ maũndũ macio marĩ handũ harĩkũ nĩgetha thigari citũ ariuma nyũmba yake borithi police station agathiĩ station yake wĩra nwanyita na aikara na family yake wega tondũ through the affordable housing programs icio tũraria na tũthondeke na next week nĩgakorwo ngĩcemania na principal secretary Minister of Housing nĩgetha tũthiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro ũcio tarĩu ũngĩũka kũrora haha ũguo rĩ no hote kuona Mombatha wakathiĩ na mbere no hote kuona Global Roundabout. This is technology na tũkwenda gũkorwo ĩrĩ kũndũ guothe atĩ no tũhote kuona mũkoro ũreka maũndũ maya matagĩrĩire tondũ twatũmĩra technology. So this is what the police need to adopt
And this is want to deepen in the next 4 years during my period as the Inspector General of Police. No nyende tukirikia korwo kiariria gitaro gia gatagati ga bururi ni marakwirorera na njira nene muno ndiu ungi ndagukorwo kimakinyiria ndumiriri iriku maburi-ini maya nie kindu kia mbere ni kumageithia muno ndamageithia muno njoke wa kere ndimere ithuĩ tũrĩ andũ tukĩrĩ BD mathina BD na marĩme mĩgũnda nĩ kũraura mahota kuona irio cia kũmaigana na ithuĩ tũkorwo tũrĩ athĩkĩri thirikari itũ tũrĩ athĩkĩri aciaria citũ na bũrũri witũ waikara wega o ũguo tu asante sana. Ni thengiũ muno na ucio ni munene wa borithi Douglas Kanja uria wakorwo gitariria maundu matiganite megie ruhonge rwa maabitha borithi na muno makiria matanya make mwaka ukite kumagia mweri 1 wa 4 ni igani gukorwo na maugaruruku manene muno tuithui twita amemerekia na mwiroreri ni kuiga maitho turorete tuone uria maundu maya megukorwo magigithii na mbere nie njitagwo Njenga Wabui. Thegio Njega. Matura ma Makwa na Galili wodi-inĩ ya Chania Gatundu ya Rugongo nĩ mamwe ma marĩa mathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya urugi na wendia wa njohi cia ibango ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ kwanangwo kwa mĩtũrĩre ya aingĩ na kũharagana kwa mĩciĩ. Ona kũrĩ ũguo matura maya marĩ na ũira mwerũ thutha wa mbara nene ya kũhũrana na njohi ĩno kũgĩa ũhotani na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria ĩno nĩyo Makwa njerũ. Nekerero na mbugĩrĩrio iria ciatũire matũra-inĩ ma Makwa na Galili Gatundu ya Rugongo kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũrugi ũnyui na wendia wa njohi cia ibango ũrĩa watuagire ngumo ya itũra rĩrĩ na gũtua athuri na atumia na anake arĩa marikĩte ũkombo-inĩ wa njohi ĩno tũhũ mũtheri muno thaithĩte andũ muno mahoithia ngeraga ndũraga njĩraga andũ ngathiĩ kwene ngakora andũ mundu akitwo ni na thutha ni ciana cia ariugo na uyu ni mukamurwe ngamera kamutangihoithia ikana nguguthia atia kana ngera ukaigua ndera muiritu ndakwanyu ni kuri kairetu undehere njikarage nako ngaigania no nyende njikarage na mwana muiritu rehwo akore wakiari ni njikarage nake tondu onete mwana wakwa maica make ni mathiru no ni ndetikia Ngai riu haria tukinyite ni ekugia muci ritu ni riega muno biu riu thiko ici kuma ria njohi yathirire tondu tutingatiga kiraĩ nja tariu ni kwa ni gukura ndingatigire kiraĩ hau nja Uhurũrũka-inĩ cia rũĩ rwa Chania mũhaka-inĩ wa Gatundu ya Rugongo na Gatanga nĩkuo kwarĩ imamo na iganda cia urugi wa njohi ya Chang'a ũndũ ũrĩa waritũhĩtie bara ya kũhĩtana nayo njohi gũkũ gũtitũraga njohi ĩrĩa yarĩ gũkũ yarĩ nyingĩ mũno yarugagĩrwo rũĩ rũrũ rwa Chania rwĩ na haha kĩanda na nĩ ona mũgũnda wakwa ikũrũkĩte rũĩ rwa Chania na nĩ kwarugagĩrwo njohi na rĩu gũtikoragwo nĩ yathirire tondu security andũ a security nĩ twanyitanire nao na ũhoro ũcio wothe nĩ wathirire rĩu gũkũ gwitũ ona korwo nĩ mwĩrorere mũtingĩona mũndũ mũnini ona ũmwe ũkomete thĩ nĩ ũndũ wa njohi gũkũ gwitũ njohi gũtirĩ ya Chang'a kenjuge nĩ gwacenjirie na nĩ kwagĩrire tondu okorwo nĩ anake ũrĩa makomaga barabara marĩa rĩu niĩ ndionaga rĩu ona ndĩngĩona mũndũ mũrĩu nĩ hinya mũno ũkĩona mũndũ mũrĩu ĩndĩ kumana na mbara nene ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirio ya kũhĩtana na njohi matũra-inĩ maya ũhotani rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuonekana na kũrĩa ĩhukĩte kaimana kumana na ũnyitanĩri wa wathani wa matũra na mũingĩ koretwo makĩruga mehunjĩte na mawĩra-inĩ mau ma kũruga njohi nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ mangĩ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mangĩ magĩthiĩ nginya ona ciĩbarũa thaa ici makoretwo magĩthiĩ mawĩra matiganĩte ma ciĩbarũa na gũkĩndũ rathiĩ wakora matinga o hakuhĩ 20 oka mũndũ aigĩte kambuni na gũkĩenda ya urugi wa Chang'a no mũthĩ ndũngĩthiĩ ũkore horo ta ũcio tondu nĩ twathire tũkĩthikaga matinga macio tũkĩnyitaga andũ cokie ngatho nĩ tondu wa magoti maitũ twamatwarĩra andũ arĩa twanyita nĩ matũteithagia kana makoretwo matũteithĩtie na njĩra nene no ona gũkĩrĩ ũguo irema na nguraro cirĩ o ngoro cia arĩa manorwo nĩ ciana ciao mbara-inĩ ĩno niĩ hakwa no njuge nĩ macenjetie tondu toguo waigua mwanake wakwa akuire nĩ tondu wa njohi na njugaga ko nĩ ihinda tarĩ ndangĩkua tondu nĩ angĩtigĩte kũnyua toguo andũ matigĩte kũnyua koguo niĩ nĩ nyonaga nĩ gwacenjirie tondu ndarĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kuona mwana wakwa oragwo nĩ njohi na nĩwe mũkũrũ
itura riri mbere ona tutirari na mwihoko wa ciana citu ni ciakua ihinda inene muno ni ciathira no Ngai ni mwega tondu ihinda riri ona kamwe karainia gutubara ungiumira bara wethe mundu ona ungigwikira ate ndungimona tondu ni mokirie rucina mathie cibarwa Muthikenda ikomini ati wagi wa mawira ni ugwetetwo ta muhinga munene uria uthiete na mbere na kugumira mbeu njithi matura-ini maya. Matura mama kwana Gariri maria matoretio muno ni unyui wa njohi cia ibango ni magite na wira mweru na riu aikari makiuga ati ni marikitie gutua minyororo ya ukombo wa njohi. Grifotra Inoro TV kuma Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi. Thengi muno Weru wa Mwangi na riboti yo ya Weru wa Mwangi tukwamba guikiria no ndugathie haraya tugucokereria na mangi maingi na tugicokereria onjoria gutetia igoti ria iguru ria mirigo ire maraingiria bururi-ini kuma na nja. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magi. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu na President William Ruto ni acemanirie na muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Africa Musa Faki mwena wa Kilgoris county-ini ya Naroko. President rurenda-ini rwake rwa X augite ati maunaniire njung'wa kwaririria maundu matiganite ma bũrũri ari hamwe na mito ya Raila Odinga ya kuruira giturwa gia chairman wa commission ya AUC kiria kwa ihinda riri giikarirwo ni Faki. President augite ati ni macenjanitie meciria moria mangiagirithia na kumatia ndugu ya mabũrũri ma gitaru kia Africa. Kihitaitano kia AUC kirehete hamwe ahuraniri atatu aria maramereria mata kurigitha Faki uria itena riake rigathira mwaka ukite. Nayo kambuni ya Royal Credit riu irenda ruhonge rwa kuramata kambuni cia insurance bururi-ini IRA gwitikira ruri na mahitia hari kurugamirira uramati wa kambuni ya Royal Credit na gwitikiria ruhonge rwa kurwa na ungumania EACC guthuthuria ndeto iyo. Ndumiriri-ini iria irekereirio ni kambuni ya Royal Credit yugite ruhonge rwa kuramata insurance ni rwagararire watho wa insurance wa mwaka wa 2012 ithiete na mbere na kuga ati ruhonge rwa IRA ni rwagite gukinyukia ikinya iguru ria shares cia kambuni ya Royal Credit iria ciegwatirwo na njira cia Google. Urugamiriri wa Royal Credit riu urenda ruhonge rwa IRA ruthurime certificate ya CR12 ya direct line ukiuga mbeca cia aigithia cia gukorwo ugwati-ini wa kurira thi. Riu urugamiriri wa Royal Credit urenda ruhonge rwa kurwa na ungumania EACC ruingirire ndeto eno na gutabania uthuthuria murikiru. Riri tuli maburaini ma thiguku ya Christmas, kambuni ya Royal Media Services ni sherete muciini wa ciana iria citari aciari wa Our Lady of Guadalupe uria uri mwena wa Roysambu na gucituga na iheo itiganite ari ta njira ya gutambia wendo ihinda-ini riri ria thiguku. Mwandiki witu wa mohoro Ken Macharia ena riboti ino. Makiria ma ciana 41 iria cikaraga mucii wa ciana wa Our Lady of Guadalupe mwena wa Roysambu kaunti-ini ya Nairobi ni cigunikite na thiguku thutha wa kambuni ya Royal Media Services gucera mucii uyu na kumatuga na iheo itiganite. Imwe ya iheo iria magunikite nacio ni tauro cia utheru, irio hamwe na nguo. Guku kambuni ino ya Remes kiuga hari na bata wa kuonania wendo kuri ciana ici nigetha cihote gukungwira thiguku ta andu aria angi. Our very small way share in the joy at Our Lady of Guadalupe, and we'd like to share in some small goodies that we hope will increase in the joy and the cheer as the kids celebrate Christmas 2 days from now. Murugamiriri munene wa mucii uyu ni acokirie ngatho kambuni ya Royal Media Services ni uria maririkanitwo na thiguku ya mwaka uyu. So we do thank Royal Media. Thank you so much for coming to visit us.
our kids are happy. Mmefurahi? Wamefurahi sana. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ken Macharia. Andũ arĩa magũraga indo kuma nja wa bũrũri nĩ morĩtie thirikari ĩmagũithagũithĩrie igoti rĩrĩa makoretwo makĩrengwo rĩrĩa mĩrigo yao ĩraingĩra bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ndeto ĩrahatĩrĩria biacara na njĩra nene. Moses Gige nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo gĩkundi kĩa atumia aya arĩa maikangĩtie mĩaka makanĩire ũkũrũ makaringithia nyĩmbo citiganĩte na kũrĩanĩra na onjoria arĩa mendagia indo kuma nja wa bũrũri na arĩa mamatugĩte na thigũkũ. Ndirabangĩte thigũkũ kwanja ndamĩambĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ, gĩikaro gĩkĩ ngarĩa nganyua, andũ athi tũngiuga atĩa no twĩrire Ngai amarathime. Ndĩkĩ mwana ndongo mĩaka ĩyo ĩtanoka 40 na 5 nondo wa gũkena ũmũthĩ. Ona ndongerera mĩaka ĩngĩ ta 3 gũtheka kũrĩa thekete rĩ nĩnyongeire mĩaka ĩngĩ ta 3 na tukiuga tũgũciana andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ nĩ andũ twendete mũno, nĩ tondũ nĩ marĩ experience nene ya maisha na no tũrani maũndũ maingĩ kuma kũrĩo, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrameta gũkũ gwitũ na moka na twatindania nao. Andũ a wendi mwega na arĩa mena ũhoti makĩũrio kũririkana na gũtambia wendo kũrĩ andũ arĩa matarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. No twende ona andũ acio angĩ a wendi mwega maririkanaga na matarĩ, na nĩgetha onao marathimwo mongongagĩrĩrwo nyingĩ, tondũ rĩrĩa guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kuongagĩrĩrwo kũrĩ indo ingĩ. Onjoria aya magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari makiuga nĩ makoretwo makĩrengwo magoti manene rĩrĩa maraingĩria mĩrigo ya indo ici cia kũhũra biacara bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa marauga nĩ ihatĩrĩirie ona ũruti wao wa wĩra. Ũhoro wa magoti, yes, nĩ ũtũaffectĩte kidogo tondũ rĩu indo citũ twendagia cia kuma na nja, koguo ikĩingĩra Kenya magoti makoretwo magĩtũ-affect na njĩra nene mũno, na rĩu ona tũkahoromwo nĩ kũrehe indo nyingĩ iria tũngĩenda kũrehera Kenyans kuma na nja. Koguo no tũkorwo tũkĩrequest thirikari ĩtũrorere hau mũno tondũ quality itũ andũ nĩ mamĩendete, tondũ rĩu Mũkenya thaa ici harĩa akinyĩte arenda kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩkũmũserve. In fact, comparing na indo cia China, indo cia ex Germany nĩ indo njega biũ. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩcokereria, njata ya Zawadi Muthoni, mũirĩtu wa mĩaka 10 gũcangarara mũthako-inĩ wa chess. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩra thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tũgĩtiriha na mathako, aciari na mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtio gũkũrana na kũnyitĩrĩra iheo cia ciana amu nĩcio icokaga kũmateithia. Zawadi Muthoni, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 10 kuma Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ kĩonereria kĩa ũhotani wa kĩheo kĩngĩrĩmĩrwo amu gakoretwo na kĩheo gĩa gũthaka mũthako wa chess ũrĩa ũkahotithĩtie gũcera makĩria ma mabũrũri 5 na kũhotanĩra bũrũri wa Kenya ngoga itiganĩte. Victor Kinuthia nĩ acereire njorua ĩno ya mathako na agatũharĩria riboti ĩno. Nĩ mwena wa Mũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, tũgacerera njorua ĩno ya mũthako wa chess na ũrĩa ũkoretwo acangararithĩtie bendera ya bũrũri. Zawadi Muthoni nĩ kairĩtu ka mĩaka 10 na akoretwo akĩiyũkia ũhotani mũthako-inĩ wa chess gũkũ na nja wa bũrũri, nyũmba-inĩ yao hagĩthondekwo handũ ha kũiga ngoga. Mami wao Juliet wa Mũhu nĩ atarĩirie ũrĩa athĩnĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 atekũgĩa mwana wa kerĩ na agĩa kĩheo gĩa kana gaka, arigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 nĩo mamũheire rĩtwa Zawadi. Rĩtwa Zawadi nĩ nurses na mandagĩtarĩ mokaga ward Murang'a level 5, mokaga kũu ward makoria kairĩtu karĩa karĩoho, makana karĩa karĩoho ga Zawadi na rĩtwa rĩake Zawadi rĩkĩrũma hau. Koguo na ngiuma ward to ndaikarire mũno kũu
ndiaciririe gucenjia mwana ucio ritwa. Thabarĩ yake ya muthako wa chess yambĩrĩirio rĩrĩa arĩ na mĩaka 5. Huwa anatengeneza masaa ya shule na kucheza mchezo yangu ya chess. Nginyagia rĩu nĩ athiĩte mabũrũri maigana ũna na kũhotanĩra bũrũri wa Kenya ngoga itiganĩte, gũkũ agĩtũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa acemanagia namo arĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Nĩ athiĩte Dubai, nĩ athiĩte France, nĩ athiĩte South Africa, na arigĩrĩirie Italy, na East Africa no athiĩte kũndũ ta Kisumu, Uganda kucompete ni ũndũ wa chess. Juzi tulikuwa Italy, wengi wetu hawakuelewa lugha ya Italy na kwa na changamoto ya lugha yao. Na kuona muthako ũyũ wa chess ndũkoragwo yũkĩtio na njĩra nene icagi-inĩ, Zawadi akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũũtambia kũrĩ ciana iria irĩ na wendi wa kũũmenya. Haha tũgĩcemania na arutani ao na arĩa matarĩirie bata waguo na moritũ marĩa macemanagia namo. Chess ni a game ikoragwo iri njega in terms of guteithia mwana mentally, ginya kwe organize na mibango yake ni cenjagia ngeja guthaka muthako wa chess ginya mathomo-ini. Uguo no nyende kuria the government, especially the county government, toge support kuma kurio in terms of kagirwo the tournament fees. For instance, rĩrĩa tũrathiĩ nationals kana ona African and international games, tukahota kugĩa na ciana nyingĩ turatwara. Hihi kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ Zawadi? I like to go to UK and India. I traveled to Dubai, France, Uganda, Egypt and South Africa. Gũkĩrĩ ũguo aciari othe nĩ matarĩtwo bata wa gũteithagĩrĩria ciana ciao gũkũrana taranda, amu iheo nĩ irĩhaga. I like to urge the children to believe themselves, be confident and know that no human is limited. Ningĩũria aciari matikire gusupport ciana ciao. Mũndũ no arigwo aramusupport, what will it gain? No, in terms of connection na exposure ya mwana, especially in this era of CBC, ninyonete a lot of things coming her way. Ukona mwana ucio ni arateithika, akona sponsors, ukona agĩtwo events, utangĩreciria ni agwĩtwo. Zawadi Muthoni nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ciana nyingĩ ikoragwo na taranda no ĩndĩ cikorĩra ingĩaga gũkũranwo. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari othe kũhĩmbagĩria taranda ya ciana ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa mũrekio, ngakwendithĩria Christmas ng'emu, maũndũ maku mothe marokinyanĩra o ta ũrĩa wa mabangĩre. Nĩ andũ aingĩ mũno matũma ngeithi cia Christmas na gĩtĩo kĩnene. Ĩtĩkĩra mũndũ wothe watũma ngeithi arũgamĩrĩrwo nĩ andũ aya. Francis Gitau wĩ mwena wa Molo, ngeithi ciaku ciatũmwo nĩ sister yaku wĩtagwo Natalie. Rahab Wanjikũ wa Gathura wĩ mwena wa Kibo Matangi, ngeithi ciaku ciatũmwo nĩ mwarimũ wĩtagwo Ngirethi. Ngata wa Gĩthũngũri, ngeithi ciaku ciatũmwo nĩ Tony Young na arorete mũgithi kũrĩa mwena wa Sagana. Na njĩra ya mwanya tũgĩka kĩrĩrĩmbĩ na mohoro ũigua ngiuga Regina Wanjikũ wa Mwaũra ũrĩa akoragwo director witũ aranjĩra na njĩra ya mwanya njedithĩrie baba wao Joyfrey Mwaũra mwena wa Mũcarage ya Kitale. A Merry Christmas na shosho wao wĩtagwo nyina wa Kamau Gitau. Inyuothe mũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda na tondũ ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga na nyendithĩrie maitũ Gladys Nyambura wa Mwaniki kũrĩa Karaji. A Merry Christmas. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda, Christmas yaku ĩrogema na maũndũ marĩa mothe ũgeka mũthenya wa rũciũ marotuĩka ma kũguna mwĩrĩ na ngoro yaku. Nĩ ngatho memerekia na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko oima Tracy Wairimu. Tracy, twĩre Merry Christmas. Merry Christmas. Handũ-inĩ handũ ũrĩa twanyitanĩra na gũkũrehera ũmemerekia ũyũ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.